Gai okumyo igoro mono hosana we mwathani wokire nyoto wito yetigo thamaki waku hosana we Moro wa Ngai Hosanna, okumyo igoro mono Hosanna we mwathani wokire nyoto wito yetigo thamaki waku Hosanna we Moro wa Ngai Hosanna, okumyo igoro mono Hosanna we mwathani ugitiga Hosanna we Moro wa Ngai nitakumia ritwa ryaku tathana ya ritwa ryaku tabarania ritwa ryaku tondu wene wagereire ninakumia ritwa ryaku tabarania ritwa ryaku tathania ritwa ryaku tondu wene wagereire Hosanna, okumyo igoro mono Hosanna we mwathani wakwa gitigo thamaki waku Hosanna we Moro wa Ngai Hosanna, okumyo we Jesu Hosanna, oh mwathani wakwa werutire nĩ ũndũ wakwa ũkĩnyarĩrwo nĩ ũndũ witũ ũgĩthĩnĩka hau Kalvari Hosanna Moro wa Ngai Hosanna, Hosanna, Hosanna mwathani wakwa nĩnjũĩ wokire ũgĩtiga ũthamaki waku
mwathani wakwa wokira ni undu witũ gĩtigo thamaki waku hosana we Ngoro wa Ngai mehia makwa kĩrĩhandire ũkĩonwo mĩtũnda mĩingĩ ũgĩkua gĩconoko hosana mũro Hosana we mwathani wakwa gĩtigo thamaki waku hosana we Ngoro wa Ngai hosana Hosana mwathani Jesu wakira nikio kuga Hosana mono wa Ngai ukumia igoro mono mwathani wakire gĩtigo thamaki waku hosana we Ngoro wa Ngai we mothigu mwathani we motheru mwathani tũroiga we motheru gũtirĩ wana tawe we wiki we motheru Jesu tũroimbũra tũkoiga we motheru Jesu witũ Maki wadamaki Niore hinya munene muno niore hinya Niore hinya Niore
wakwa nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ hinya Baba twagũtĩĩa twagũtĩĩa Mwathani twagũtĩĩa Mwathani rũciinĩ rũrũ twagũtĩĩa amũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku ona ningĩ twakũinamĩrĩra twagũtĩĩa twanyitanĩra twoiga twakũgoca twakũgoca Ngai twakũgoca twakũgoca Jesũ twakũgoca gũtirĩ ũngĩ tawe twakũgoca Mwathani twakũgoca twakwambararia twagũtĩĩa twakũinamĩrĩra we ũtũũraga igũrũ na kũndũ guothe ngoro citũ nĩ ihehenjekete nĩ ũtugi waku ngoro citũ ciethete kamweke ga gũgũthathaiya na gũgũtĩĩa nĩkĩo tũragũtĩĩa rũciinĩ rũrũ tũgakũthathaiya tũgakwambararia we ũrĩ igũrũ mũno araika marakũgoca maroiga we mũtheru we mũtheru we mũtheru gũkĩra riũa tuge we ũrĩ igũrũ mũno araika marakũgoca maroiga we mũtheru twanyitanĩra na turi 24 tũkoiga we ũrĩ
Utire oge kwenia o deri ogo diororo keta ukegi ririna geteo. Hona gotikanya okeiga na we wanewe mwene idosiane tuonaga natoga Beautiful voices mekabo mega to mushone mudogo to Isaac Ahura mena band yake tugethi na mbere kunyitana nayo guku thini wa Kameme TV Friday no jega ya muthenya wa umuthi, actually the first Friday ya mweri wa September. Tugacokerie Ngai ngatho ni gutukinyeria ginya kanya gaka na gutuma tukorwo turi muoyo rucini rwa umuthi tondu tikwagirira twagiriire muno na ni tuona taru rucini rwa umuthi ndeto ina kiha muno makiria kuria arutwo 16 kuria mwena wa Nyeri cukuru-ini iria yakorwo ikihia ciana icio ciahira cikuria thiini wa dormitory na ona ange 18 makorwo makigurara. Koguo witu ni kuhoera family icio iracaka ihinda-ini riri cukuru ucio na a nation at large kolu ciana 16. Those are very young souls and ni undu wina kiha muno makiria na no tuguthi na mbere gukorwo tugikumenyithia maingi ora tuguthi na mbere na kumamukira na kunyitanira na andiki aitu mohoro aria mekuria ground guku thini wa Kameme TV tuthiite na mbere wega thini wa Kwifarita Friday ririkana ndiri na kimajika kia shekeri iria ingenda kunegeria muhotani witu thini wa *317 hash ugekira gacoko gekira between 72,000 Kenyan shillings and then you choose between box number 1 and box number 5 wa choose ugakorwo wi muhotani wa beisha iria ihau thinie ni *317 hash ushoke wikira between 70 to 1,000 Kenyan shillings no shagure na wa shagure
ukagura ni hari agathanduku between number 1 all the way to number 5 no gakorwo ukiri muhotani wa cekeri cio cikiri hau thiini ndina muhotani umwe thiini wa ikereka arire kugwo niwe gukorwo ginengeria cekeri cio rikana nitukoretwo na hotani agi atatu so you could be our fourth winner guko thiini wa Kameme TV tuthiite na mbere o wega kugeria munyaka waku you never know kana niwe ugukorwo weekend ukihotanira cekeri icio wi muhotani witu wa kana ukuthiini wa Kameme TV ni kwi Farita Friday na gakimenya tukunyitania na mundu gwitwo Isaac Kahura and the ACTW band na twina gukurucinirwa muthi twanjireirie na rwimbo kugwo ni wega nao magitugeithie o mundu na guciria tugukianjia haria tukite uguo kana uria mukwenda no betike tonjie hema mundu gwitwo Dr. Isaac Kahura agitugeithie thiini wa camera number 2 ino muroranite nayo. Yes. Good morning. Good morning. Niguo. Yes. How are you? I'm fine. How are you? I'm very fine. Niguo. Ndirakuonete andu mitambo-ini we very smart. Thank you. Kwa maitu no kwa maitu mukafe. Ndira othie kundu kungine smart iguo. Thank you. You are looking so good. Thank you. Mwathani arogocwo ni ndakugeithia we utwiroreire na urarumirira Kameme TV rucini rwa muthenya wa muthi ni turacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke ungi wa guka gucemania nawe na to gucemania nawe tu guka kugoca Ngai na kumwambararia ni tondu mahinda-ini mothe ni agereirwo kugocwo hamwe nanie ndina team iria tutungataga Mwathani nayo na ni mekwigweta we are here to worship the Lord together with you. Amen. Gora manegerie mari ne kau niko gakwaria kau kange ni gakuina ni no kathika neganirio gugakinya hagucire we na gaka right Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamari twajitagwo Joseph Mugai ni honokete ni nyera Jesu ni ndo akuhonokia ni gatho gwi Kameme ndo agotweka mweke kangi na twiha ni ndo wa kumuthathaia Ngai na kumugoca twitagwo a call to worship kana ACTW worshipers na tukoragwo located haria Waiakiwe andu etagwo Kino Tegemeo Studios na tukoragwo hau ni undu wa maundu matiganite megemainie na maundu ma guthathaia worship and praise na ugikorwo wi hau na ni wina desire ya ku learn more about praise and worship you can contact us through 07 04 80 86 23 and God will bless you. Right. Na jamba igitaine kana na kirese kawake mwituka bathonge mbere kidogo tumuone atiga gukihitha yes hau uguo niguo tukimuone nake atugeithie yes ni arugame. Praise God. Amen. Kwa majina naitwa Amos. Mimi ni guitarist and I'm happy to be here at Kameme. Hiyo ni guitar gani? Hii inaitwa lead guitar. Yeah. Hiyo ndio inaongoza. Yeah. Right, karibu sana Amos. Thank you. Hello. Hi. Praise God. Amen. Yeah. Nimefurahi sana kuwa hapa mara tena. Kwa majina ni Eric, nimeokoka. Eric Mungai na nimeokoka. Mimi ni keyboardist and part of this team, the ACTW. Always happy to be here. Thank you for the opportunity. God bless you. Karibu sana. Yes, Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise Jesus. Amen. Jina langu ni Grace, nimeokoka na nimefurahi kuwa hapa and I bless the Lord for this opportunity and as we worship the Lord together, be blessed. Amen. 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 Sasa acha tumie hiyo ndio hiyo irudi kwa mchungaji tuongeleshe. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Dorcas Waithera wa Mwangi, nimeokoka na nahudumu pamoja na Dr. Isaac Kahura, is my leader and I bless the Lord for this opportunity to be here. Waithera? Yes. Nukoria gikuri we mwega? Demwega. Ama ni wewe unasikia lakini hujui kuongea. Waithera hata kwa yeye wewe ni Waithera wa wapi? Waithera tuambie kwetu ni wapi? Ndio tukuje tufanye uchunguzi. Okay, wazazi wangu wako Embu. Hata Kiembu ndoi? Hata Kiembu.
Mkwe mnakuja na kitabu ya masterclass. Kila mtu akito wenye wote wameongea Kiswahili. Na koko kuna wacha wewe Mugai we. Sinaitwa Eric Mugai. Mkwe mnakuja hapa na kitabu ya masterclass. Au mtu akaima arithia ifoyo. Haya, tuende kwa sister. Bwana sifiwe. Amen. Nifurahi sana kwa hapa. Labia jina. Naitwa Grace Waithira. Aya, isa Waithira thing. Wewe nawe Kikuyu yako iko wapi? Wewe mwega? Ndimwega. Hauna hogea kinya. In fact, ne dona wira. Niwona Ne dona wira wira wa thomithia Gikuyu. nitogo nani ndona wira wa gukuhe wira guka guthomithia andu Gikuyu. Aya, tunenda Waithira. Nimefurahi sana kwa hapa. Niguo. Aya, karibu sana. Hebu Amen. tuambie, hii weekend do you have something planned? This weekend we have no plans. But every Wednesday eyo yathira. But every Wednesday nitukoragwo online on our Facebook channels Okay. na YouTube. Nitukoragwo na program ya praise and worship from 9 to 10. 9 to 10 p.m. 9 to 10 Oh, p.m. utuko. Utuko. Okay. Yes. Okay. The rest Wednesday. every Wednesday. Okay. Then our doors are always open. As we always tell you. Okay. Nituri na thukuru Okay. ya guthomithia andu horo wa worship. Okay. Na nituri na studio aria mangenda kurekodi. Na twiko gwitagwa Wayaki we na ni waigure ni tugacira na tutire twacira. Tumenya hara Wayaki we Ethiragira nigetha ngo ni tuhenanagia tweherere. Riu andu ana Ikuru nao mai mahiu ri mumenye ka mwe uthie na Ikuru moethera kuu gongo. Nio hau exactly. Kwa mundu no atukinyire yo na wa social media platforms. Yes. Isaac Kahura official na namba ito ya thimu ni 0704 80 86 23. Okay. 0704 80 86 23. Mukwa wa live Facebook page ita watia? Isaac Kahura official. Official, okay. Yes. Every Wednesday. Yes. Na YouTube. Yes. Yeah. Reverend Isaac, Dr. Isaac Kahura with Okay. a call to worship. Okay. Yes. Right. Gwice ruto gucoka rwimbo-ini nigetha Yes. tukorwo tuthiete gutiri undu ungi ni kugoca Ngai. Max Doga ene kenda nigetha tugithie na mbere. Turudi kwa muziki mweri wa Kameme TV ni mundu gwitwo Dr. Isaac Kahura ni wakeigua every Wednesday no nyitanire nao me kuria page-ini yake ya Dr. Isaac Kahura wena wa Facebook 9 p.m. to 10 p.m. kugoca gutheri kugo gutiri undu ungi riu ni guthie tuthiete tugoce wa theru. Amen. Hallelujah.
Right, ucio ni mundu gwitwo Isaac Kahora na Call to Worship Band makinogeria rwimbo rwega muno makiria na oturia gukumenyithitie na tukoretwo tukiona kwiri na mwaki ukorirwo kiuma kure mwena wa Nyeri na ngamenya mwandiki witu wa mohoro wahu ekou nigetha atumenyithie niki githire na mbere ni atia guthire na mbere na tukorwo tukigia na uhoro makiria tondu uria tukiriho thaa ici uria turamenya no kuma na mwaki ngamenya ni mararia na governor wa kuria mwena wa Nyeri Mutahi wa Kahiga nigetha tutaririe uria kuragithie na bekana what actually happened na naria makikoretwo makigurara maratwarwo thibitari kuna ni mitaratara riku ikirikuo koguo kwa ihinda riri gutuka ni giukagiteraire na giki nikio giukire giteraire nyitanire na mwandiki witu wa mohoro kure mwena wa Nyeri na ngona governor wa Nyeri ni woraranire na ithuĩ thaa ici reke tuthie imwe kwa imwe nginya ku mwena ucio. Kwa sasa mimi nataka niseme sisi tutakuwa hapa nanyi mpaka haya mambo yote tuyatatue. Kwa hivyo poleni sana. Na nishukuru kwa kila mmoja, hata maofisa wa elimu ninawaona hapa na kila mmoja. Hili ni janga limetupata sote na tumshukuru hata pia rais, tunajua yuko safarini naye kujitokeza na kutumana pia tunapokea. Okay, naambiwa PS mwenyewe naye anakuja. Jambo hili tulishike tukiwa sote, lakini kwa tungetaka tuwape makiwa na poleni kwenu. Poleni. Ureigenda kuga na Gikuyu ni kuga ne gwenda kwa mweke uyu handu-ini hakwa na ha thirikari ndehe pole aciari aria mangikorwo makuruhanitio no horo uyu. Ciana icio 17 turerwo na icio ingi 13 ire thibitari. Tukugeria uria wothe tungihota na ntoguo ndoiga nitukwaritie nginya na aria etagwo AMREF aria makoragwo na flying doctors whatever nigetha kungikorwo kuri mwana ukubatara gutengerio thibitari nginya iria ikire mbere ni mehariirie koguo undu ucio ngikioneka. Koguo ngiuge ngoro cianyu ihorere, tukire nigetha tunyitanire na njokerie thirikari nene na thirikari nginya ya county ciothe hamwe ndu wa kunyitanira maundu-ini maya. Na toguo twerwo tucokerie president ngatho ni tondu ari nja ya bururi na ni atumanite akauga tuheo pole. Deputy president ni daria na wabici yao ngiuka otoguo RC oiga na mheshimiwa Rigathi ni aguka arikia mathiko mau akire na kou na iguru ria maundu mothe ri tumuhorerie ngoro na tucokerie andu aria othe merutire. Red Cross ya murona mena jacket ndune, regional commissioner na team yake, firefighters aria mokite, andu aitura tuge one mutino na gutiri undu ungi tungika. Kuri mwalimu pole sana, pole sana. Tutakuwa pamoja. Asante na tugukorwo hamwe na inyuĩ. Yeah. Shukrani. Right, ucio ni governor wa kuria mwena wa Nyeri agigitwira mamwe mamare makoretwo magikioneka na haria ndakimukorera kiuga ati ni kuri na kunyitanira kunene muno gatagati ga thirikari na ni thirikari nene, thirikari ya county ona andu erutiri tandu agwitwo Red Cross aria mekuni gutha gutangikira muno makiria aria makigurarite kana ciana icio igurarite ni undu wa mwaki na of course ni marakigegia na mitaratara ya gutigirira ati angikora he mwana ugubatara kuguthukio kana kureho hihi thibitari nene ni marakinyitania nginya andu megwitwo flying doctors nigetha matigirire ati ciana icio cia kigurara ni cia atangikirwo uria gukiagirire. Ni tugikurehera mbica kuma kuria mwena wa Nyeri cukuru uria wakorwo kinyita mwaki mwena ucio na muthi na heshia na cia korwo ikigurara na of course twakinyita mwandiki witu wa mohoro ni tukumenya ni ati hacagithire na mbere na kana nginya he mwarimu hihi ukoretwo kigurana no ngakimenya arutwo tugiteterithia na ngakimenya ni twakimunyitukia wahu ni akorwo agithagathaga na agifarafaria wega nigetha nake tukiaranirie nake atwire hihi kiria akiui kana uria gugiikaire tondu mundu wothe ni kwiyuria reyuria kuma tha cigana what actually happened tondu ndeto icio
nĩ ndeto ciumĩrire kĩndũ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie cia rũcinĩ nĩguo tũnyitire mohoro mau ma nahi koguo nĩ twĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno kana mwaki ũcio umĩrire ũtukũ nĩkĩ gĩtũmire mwaki ũcio ũkorwo kiumĩra na maũndũ mau mothe na mũno makĩria kũmenya arĩa makorwo arĩa magurarĩte tondũ I understand kwĩna ciana igurarĩte so far na mbeca nĩ igurarĩte kũratuĩka nĩ 13 ĩkũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩamũkĩra na mbeca icio rakĩona ngwĩciria nĩ ũrĩa cukuru ũkũhanaga and it's a dormitory ĩnyitire mwaki kũrĩa ciana icio of course igĩkomaga ũtukũ na nĩ wakĩona ũrĩa agũgĩtarie so far so good na ngagĩtaũkwo nginya andũ a kĩũndũ gĩgwĩtwo thima moto nĩ mokĩte kũhoria mwaki ũcio na mahota gũkĩhoria harĩa mangĩhota gwĩciria na ona mũndũ gwĩtwo governor Mutahini atũtarĩria RC kana regional commissioner onake akĩrĩ kũu na nĩ rakĩona it's a very cold morning kũu mwena wa Nyĩrĩ kwĩna heho mũno na ona nĩ kũrathuthua tondũ nguonaga governor nginya nĩ egũkĩhumbagĩrwo nĩ iburi koguo nĩ rũcinĩ literally rwĩna kwĩna heho na kwĩna kĩeha kũrĩa ũguo mwena wa Nyĩrĩ nĩ thukuru wa Hillside kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ mũtino wa mwaki ũhanĩkĩte kũu na arutwo 16 makorwo makĩte mĩoyo yao very very sad na angĩ 13 makorwo magĩkĩgurara nĩ matengeretio thibitarĩ gũkorwo magĩtangĩkĩrwo in fact ndĩramenyithio atĩ so far arĩa mate mĩoyo yao story chamo is 17 students na 14 onao nĩ makoretwo magĩkĩgurara na of course nĩ ndĩramenya nĩ ihinda ritũ mũno kũrĩ cukuru kũrĩ ministry ya gĩthomo ciana cukuru cirakorirwo ciahingũrwo na thia barely 2 weeks kuma mahingũra ngakĩmenya ona nĩ nditinere mũno kũrĩ county ya Nyĩrĩ of course na kũrĩ aciari na ona kũrĩ cukuru yo yenyewe no imagine how hard it will be gũkinyĩra mũciari kũmũtarĩria atĩ mwana wake aramũtwarire cukuru na atuĩka agĩkorwo na mũtino ũcio na atuĩka wa gũte muoyo wake na atuĩka wa kũgurara koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmenya mohoro mangĩ maingĩ ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmamũkĩra no so far so good tũkamenya thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkinya makinyitanĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo governor wa kũu na nĩ twatarĩrio even the national government ona deputy president arĩkia mĩhang'o yake ena mathiko mũthenya wa mũthenya gũthiĩ kũnyitanĩra nao witũ no kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya na kũmahoera wahu etayarĩ wahu angĩkorwo nĩ ũranyita na njĩra ya njega kumwena wa Nyĩrĩ nĩ wega ũgĩtũtarĩria hihi kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩmenya so far so good nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa thukuru wa Hillside mũthĩ kũrĩa nginyagia thaa ici arĩa ciana iria cikoretwo cihutĩtio nĩ ciana 17 arĩa namba ĩrĩa twakorwo tũkĩheo nĩ andũ a Red Cross thutha wakwa nĩkuo na kũrĩa kĩanda nĩkuo ciana ici irakomete hwaĩ na mwaki ũyũ ũrakorirwo ũkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 7 gũgĩkinyagia thaa 9 nĩrĩo maabitha agũteithia kana a Red Cross magũkoretwo magĩkinyia gũkũ makorwo makĩmobilize emergency team na makorwo magĩkinyia ndomu ĩmwe ũrĩa gwakorwo gũkĩrĩkana nĩ county commissioner wa Nyĩrĩ Pius Mũrũgũ ndomu ĩmwe ĩrĩa ĩraheire ĩrarĩ ya boys na ĩrarĩ na ciana 152 acio nĩ anake arĩa mararĩ kuo kũringana ndĩrahe mwĩroreri Kameme TV ndakũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ndakorwo ngĩheo kana ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio nĩ Pius Mũrũgũ county commissioner na arĩa kwĩna ciana cirĩ thibitarĩ-inĩ wa PGH nĩ Nyĩrĩ na nĩ kũrĩ ciana cirĩ thibitarĩ-inĩ wa Mary Immaculate na matirĩ Pius Mũrũgũ arauga matirĩ handũ horu mũno nĩ marathiĩ na mbere na kũrorwo no harĩ na ũmwe wakorwo agĩtengerio thibitarĩ-inĩ wa KNH Othaya mathaa-inĩ ma ndagĩka nini hĩtũku kũrĩa arakorwo agĩthiĩ kũheo ũrigitani kana emergency kũrĩ marauga kũrĩ na mĩĩrĩ iraheire iraga gũkorwo ikimenyeka iyo ni DNA gũkorwo igĩkwo na Esther Chege wa Red Cross akorwo akiuga ni maraheana counseling gũkũ thĩinĩ wa cukuru kũrĩ mũndũ wothe ũrarĩ na mwana kũrĩ ciana ciothe iria irarĩ gũkũ tondũ hena ciana nyingĩ mũno cirĩ gũkũ thukuru-inĩ no na gũkĩrĩ ũguo marauga ni marathiĩ na mbere na kuoya namba na marĩtwa marathiĩ magĩethaga information tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩa kũraiguĩkire nĩ kũrahĩa hena aciari marakorirwo makĩgĩra ciana ciao immediately hwaĩ wa ira koguo marĩtwa macio na marĩa marĩ thibitarĩ na marĩa
acio nio magũkorwo magĩgĩtambulishwo nĩgetha ũkĩmenyeke arĩa maragĩkorirwo kana arĩa kũragĩkuo nĩ marakĩhĩire nĩ arĩkũ. Nake gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga arĩ gũkũ, acio ũrona nĩ andũ a Red Cross na a DCI, koguo tũtingĩkĩra mũraini-inĩ ũcio wa yellow tondũ nĩ kũrĩ na investigation irakorwo igĩthiĩ na mbere. Gavana auga nĩ agũkorwo akĩheana ũteithio, agĩkorwo hena ũteithio ũgũkorwo ũgĩbatarĩkana kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ cemba, na maabitha a kaunti ya Nyĩrĩ a thibitarĩ marĩ cemba gũkorwo magĩkinyia gũkũ. No ndakorwo ndahũrĩrwo thimũ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ agũkorwo agĩkinyia gũkũ. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri twakorwo tũkĩrekererio nayo kuma kũrĩ wabici ya president, onake nĩ atũma ndũmĩrĩri cia macakaya na ndũmĩrĩri cia kũmenya ũrĩa andũ makĩhana, na nĩ kũrĩ na atongoria angĩ magũkorwo magĩkinyia. No kwa ihinda rĩrĩ aciari marĩ gũkũ mambĩte hema ciao gũkũ maretha ciana ciao arĩa matanainũka na ciana ciao marĩ gũkũ. Ũguo wakorwo ũkĩonio mwĩroreri wa Kameme TV acio nĩ aciari na aikari a itũra rĩrĩ arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ. No ndũmĩrĩri ĩyo no twĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ no namba ya ciana iria ĩkoretwo ĩkĩrekererio 17 iria igũkorwo igĩkwo DNA na ikorwo ikirekererio ngetha tũkĩmenye nĩ ciana irĩkũ, nĩ mwana ũrĩkũ ũrĩho, nĩ mwana ũrĩkũ ũtarĩ ho. No nginyagia ihinda rĩrĩ twetereire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũgũkorwo agĩkinyia ihinda-inĩ o rĩothe na maabitha angĩ. No kũrĩ na ndege gavana akiuga ĩkĩrĩ cemba in case gũkĩrĩ na mũndũ gũkorwo ũgĩbatarĩkana gũkorwo akĩ-airliftwo na maũndũ ta macio. Thirikari ya Nyĩrĩ ĩrĩ cemba gũkorwo ĩgĩtigĩra maũndũ macio nĩ mekĩka. Koguo mwĩroreri wa Kameme TV nĩ nyambĩte hema ciakwa gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ wothe ngũkorwo gũkũ nĩgũkorwo ngĩmenyithia maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka. No aciari marerwo matigagĩkorwo na panic na matigakĩmake arĩa marĩ kũraihu. Mũndũ ekinyie akorwo akĩandĩkithia kana akĩrora list na agakĩandĩkithia rĩtwa rĩa mwana wake nĩgetha gũgakĩmenyeka gũgagĩtambũrĩkana nĩ a marĩ kuo na nĩ a matarĩ kuo. Mwaro ndĩraũcokia studio, njĩtagwo Wahũa Ngũgĩ, mũriũ wakwa wa mbica etagwo James Maina, gũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ maya ũrĩa marakorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Thank you muno Wahũa Ngũgĩ na mũndũ ũgwĩtwo James Maina nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamenya ũhoro ũcio na njĩra ya waragania na nĩ wakigwa ũrĩa Wahũa kiuga ũrĩa gũgĩtari mwaki ũcio ũreyumĩririe kĩndũ kĩa mathaa 7 ira na nĩ gũgĩkĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciana iria ikĩruzĩte mĩoyo yao na angĩ makĩhĩte beyond recognition megũkorwo magĩkwo DNA. It's a sad morning. It's a very very sad morning. No ngakĩmenya igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ Ngai, tũtingĩmũria kĩũria. I don't even ndiũĩ ingĩhota kũmĩrĩria aciari atĩa arĩa matete ciana ciao atĩa, but nĩ maũndũ matũkorete no nginya tũmanyite ũrĩa makĩhana. Unfortunately ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩhingĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngetwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe wakorwo nyitanĩire na ithuĩ ũrĩ ona kuma rũcinĩ on the way kuma rĩrĩa kiumia akĩambĩrĩirie. Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ omagĩrĩria andũ, nĩ arataga nguraro, nĩ okaga ona kwĩ gũtumanu mũno nĩwe tũkoragwo tũkĩhocia mwĩhoko iku, because at this time ona tũngĩũria ciũria ihana atĩa, mwakiumĩrire no umaho no ũtaumaho, he maũndũ mangĩ tũtangĩhota gũcokia na thutha, but Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria Dr. Isaac Kahũra matũrĩkirie na rwĩmbo rwa kũmĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo DJ Buffy K page-inĩ yakwa nĩ ndĩmũtagĩte harĩa Agnes Nonsizi, ũngĩenda ũhoro makĩria no ũkorwo ũkĩmwarĩria hau. Tuonane mũthenya wa Monday Ngai atwenda na tũkinyanĩria. Over to you. More
Muthegi.